ĩno nĩ ya mweri 24 wa mũgwanja 1992 nĩyo macelebrataga Ngeretha ũngĩthoma na haha thutha mĩaka 275 kuma rĩrĩa kwaiguithanĩirio nĩ thĩ yothe kũhoyagwo ngoma. Nĩkĩo atangathĩirwo gũkũ mweri 24 wa mũgwanja 1992. Ũyũ nĩ Duke ũyũ na nĩwe kanitha wao naguo nĩguo ũyũ ũrĩa wĩ Nyerere Road. Nĩguo ũyũ kanitha nĩguo ũcio ũrĩa wĩ Nyerere Road Nairobi. Nayo ĩno rĩ ĩno nĩyo yandĩkĩtwo Misa Nyeusi ũrĩa marutaga magongona. Na nĩyo haha ũngĩmĩthoma haha nĩyo ĩroiga ithandũkũ rĩa Bothinda nĩ namba 666 kana 00 mũji wa Jehanamu. Nayo ĩno nĩyo ngũkwĩraga maroiga nĩyo maroiga atĩ anene a borithi, ma MP, ma minister, lawyer, ndagĩtarĩ anene arĩa mathĩnjanaga atĩ nĩ a Freemason. Ĩno nayo rĩ nĩ ĩrĩa twaima kamati-inĩ riboti ĩrĩa marutire atĩ marĩaga nyama cia andũ na kũnyua thakame na gũtharania makĩruta magongona. Ĩno nayo kwarĩ na macelebrataga mĩaka 100 nginya kanitha wa ngoma wakwo gũkũ Kenya, East Africa. Na Mũndĩ Awori arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Tũmĩone. Mũndĩ Awori arĩ mũgeni wa gĩtĩo na magĩtangatha makiuga Kristiano twĩtĩkĩre gũthiaga mĩcemanio yao tũmenye atĩ ti andũ oru. Rĩu ĩno nĩ wamĩoya. Ĩno nĩngĩ marutĩte makoiga maagenti wa Shetani bungeni no Taifa Leo. Rĩu ici ingĩ imwe ciarĩtio nĩ ndukanu tondũ nĩ nyingĩ tondũ rĩu ĩno no ĩmwe nayo ngagĩka atĩ. Na ĩno nĩngĩ ĩtagwo Nairobians. Acio no nĩ no Freemason. Ĩno nĩngĩ ya 2013 moiga kanitha wa Shaitani ũrĩ open Nairobi na makoiga mbere nĩ marĩhagia no rĩu magagĩtuĩka atĩ rĩu matirarĩhia. Rĩu ici ingĩ no icio. No ici no gũcicokerire. Tondũ icio no ciraruta ici no cia hĩndĩ ĩyo twoimwo kamati-inĩ ya gũtĩria ũhoi wa ngoma iria makĩrutire. Icio ikĩrĩ nyingĩ no hakuhĩ ciothe nĩ ta irakĩaria ũndũ ũmwe. Na harĩ ĩngĩ haha kwenda gũkua ũmĩhũre. Ĩno nayo nĩ ya ĩronania rĩrĩ. Ũrĩa ngũkwĩraga atĩ ũhoro wa gĩthomo gĩa thukuru. Ĩno ĩronania mawĩra marĩa thirikari ĩranagĩra ũthii wa na mbere. Mĩige tu hau metha-inĩ. Nĩwĩige ũguo. Mawĩra marĩa thirikari ĩranagĩra ũthii wa na mbere maũndũ mothe. Rĩu ĩno nyamũ ya thĩ. Rĩu ĩno nĩyo ĩhũragĩrwo na nginya mbia-inĩ cia Moi ĩho ona mbia-inĩ cia Kenyatta. Ona ningĩ no yonanĩtio kũndũ kũngĩ ĩkoneka makanitha-inĩ igũrũ rĩa kanitha. Ũguo tondũ makanitha marĩnjĩcitwo thirikari-inĩ marĩnjĩcitwo watho-inĩ wayo. Na nĩyo rĩu
Rĩu na nowe ũyũ mũnene wa Freemason nĩwe ũhũragĩrwo ithenya rĩeno. Ũyũ nĩwe mũhianano wa ndamathia, no ndamathia yo nyene nĩ ĩno. Okay. Nĩ ciathira? Nĩ ta ciathira ĩ. Ũndũ icio ingĩ no hakuhĩ ũndũ ũmwe ciothe. Okay. Wow. Ngwĩciria nĩ twarĩkĩrĩria. Sawa nĩ ngatho. Rĩu kĩndũ gĩka nĩ nguona karatathi. Mera makĩnyandĩka nĩ manjĩhĩtithirie ndikanarute thiri ya thirikari, no nĩ menyete nĩ muma manyuithagia andũ. Mũndũ angĩkamenya Ngoma nĩwe wathanaga, mũndũ ndakanarute thiri ĩyo. Rĩrĩ rĩtingĩrutĩka, rĩrĩ nĩ inene mũno. Kobi ĩno nĩyo ndandĩkĩire Moi, no rĩu rĩrĩ ta ibuku rĩarĩ kĩndũ kĩnene. Okay.